Makiria ma Amemba 600 kuma kambuni-ini ya uguri ya migunda ya Witeithie Gwaka Investment Limited ni mambĩrĩirie gikundi kĩngĩ kĩerũ thutha wa kambuni iria mararĩ kuma taitu cia migunda yao hamwe na buroti ciao kwenderio andũ angĩ. Ithuĩ twena hinya akorwo nĩ gutunywo tutunywo na akorwo nĩ tukuona tuone no tumenye haki itu yathii atia. Maihũrĩtwo nĩ marakara na matukuya maingĩ. Amemba aya ni marekinyĩtie mũgũnda-inĩ wa eka 300 na ũrĩa ũrĩ Thika ũrĩa kwa ihinda rĩrĩ wendeirio andũ angĩ. Gũkũ nĩ Thika ũgũtikandra tuo ũgũtikaka tuo. Things must run smoothly. Things must run in a straight way. Akĩaranĩria na Amemba aya Mwangi wa Ndegwa ni aratarĩirie ũrĩa erĩgĩte gutunywo kĩaya gĩake kĩrĩa kĩendeirio mũndũ ũngĩ na ona thengia wake kũhũra riboti wabici itiganĩte cia thirikari gũtirĩ kĩhoto ariona ũrĩa towe wiki ũrĩ na thĩna ta ũyũ. Na twarutaga 1,300 registration yarĩ igana mũgũnda twarutaga 1,200 hĩndĩ ĩyo 40 years ago. Etĩkanĩria twĩtie mũcemanio wa hina through the association na nĩtũkwandĩkĩra directors a Witeithie Gwaka Investment Company Limited marua ma kũmera metie mũcemanio through the registrar of companies. Atongoria gĩcigo gĩkĩ nĩ meranĩire kũnyitanĩra na wabici ya mũnini wa county commissioner wa Thika nĩguo kũnina ngucanio kambuni-inĩ ĩno. Handũ-inĩ ha Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Wanjiku.